Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Na njukite guku ni undu wa kwenda kumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya, ndakugeithia haria hothe uranjirorera uri ni wega ni tondu wa gukorwo ukinyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi twi guku nigetha tukiaraniria onawe na ni twagikinya na ni wakiona umuthi ndina mundu gwitwo Bishop Gitonga na ni njui ni agituma mukene na mugitheke na riu nikio akiri guku muthenya wa umuthi ndenda uthie kuria YouTube-ini citu warikia gukinya kuu ngwiraga ni subscribe warikia gusubscribe ohonduke oro guku nigetha tukiaraniria nawe muthenya wa umuthi na ni njui ni okite nigetha bangite nigetha mukiaranirie nake akwiraga ni show ya kumenyama na akwira ni kumenyama kuugaga ati no nginya ukirwo maundu maria ukionaga utangikimenya na maundu maria utakimenyaga kuria ugikoragwo na umuthi eguko nigetha akwaririe na ni njui Ngai wa muonia gugikurathima na gigwike maundu mega ikara mitombe-ini ya Sky Cable TV Kenya tagira andu aingi uria kwahoteka na ni njui Ngai wa muonia gukurathima ndenda imwe kwa imwe ngurehere mutungatiri ogwitwo Bishop Gitonga nigetha mukiaranirie nake muthenya wa umuthi na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai. Bwana asifiwe. Amen. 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 Amina. Yes, ni ndikuona ndakena na ni wega ni kugwa togeni muthi ni Tuesday ya tucamana ya tukirana menya ma niguo tonde riwaje kumenyithio ma na no twakihoya Ngai muno nigetha thage tukirikire iki cia muturire uyu niguo na reke tuhoye. Amen. Mwana tugucokeria ngatho tugutia Jesu mwega ni ndaguthaitha ukorwo hamwe na ithuĩ na cio muthi mirathime Ngai tugithii na mbere Jesu mwega tuguthaitha ukorwo hamwe na maroho maitu ndo tungika tungiuga reke ukurehera ugoci Ngai reke ritwa kuria barario ni no ritwa ria Jesu mwathani witu nikio twagatha cokia ngatho. Amen. Amen. Amen.
Yes. Gobuku maitigana we sawa. Ni kumaitigana ole. Demoturi mumenyana muno ni Ngai. Amen. Na ndire na kauru. Yesu ni arindetie ngora yakwa. Ndiraruta uira wohotani. Amen. Uira wohotani. Leo uira kwa kuruta kwa mutugo. Leo ndago kuria gaikundo. Akuruta na uira. Hai mutumia na samani na akiruta uira yende mbwa. Agekia no muhonoku. Na Yesu atuikete otheri agiagatuika nduma mutumia ucio ati Jesu atuikete otheri na agiagatuika nduma riu akijira ati riu Jesu ari o haria ri ndiramuona tondu no igwa ni utheri na nduma na guku aikija kwetwa na kiuga wega aikijira ngitulite no horo cio wa kwihia ogikeheraga na ikijira ngitulite ogihitie muthime na ngihia na rimwe ngia kwihia aikijira we atkoretwo ari irigu akijicoka mutira ndagituge na no uira ari uira-ini riu tutikita ari ucio wa mutugo nitutawira kugati Jesu ni atumenyereire niguo kwena kingo kirusi kirari andu mathiko ni mathikanirwo biu andu ni makuire na Ngai ni atumenyereire niguo na no tugitirite kuga ati ni moko twigucanda isi gukira andu ari angi kana gwikira maskiri gukira ari angi no ni tha cia Ngai niguo tuziga kwina ithuĩ niko twikondo wa kumugoca kwena andu marekirwo riera na ni hindi ndana kugicagithia kwa muthuri umwe baba witũ agĩkĩrwo rĩera no nderorera maũndũ macio ndũgagenda kũgoca tondũ tũrarĩgucia burĩ na tũratũrĩhia rĩrĩ rĩrekĩra nĩ rĩrĩrĩhĩrwo no ithuĩ rĩaku Ngai nĩ burĩ na ndatũrĩhagia tũgakĩra Ngai nĩ thengio. Amina. Amen. Ngobu mũthenya ũrĩa twĩrĩgaine harĩ topic twaragĩrĩria na yarĩ maandĩko-inĩ wa Job 42 na githoma mariko gati ni njui Ngai we ndũngĩgirĩrĩka gwĩka ũndũ. Amen. Thĩinĩ wa Job 42 rĩ na no ũrĩa tũcoke nginya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũgũthomera maandĩko macio thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 42 ici nĩ ciugo iria ciaririo nĩ mũndũ gwĩtwo Jakubu mũndũ gwĩtwo Ayubu arĩkia kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ayubu arĩkia kũhotanĩrwo nĩ Ngai ciugo iria aririe ciĩ haha na nĩ ngũthoma thĩinĩ wa Ayubu 42 laini ya mbere. Niĩ nĩnjũĩ atĩ no ũhote gwĩka maũndũ mothe mũbango waku ndũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ. Amen. Ũroria atĩ ndĩromĩrĩrie atĩa gũkarania mataro maku ũrĩa itarĩ na ũmenyo nĩnjarĩtie maũndũ itoĩ maũndũ makĩrĩku mũno itangĩmamenya ũnjĩte thikĩrĩrie ndeke warie na ngũcokerie ciũria ciaku mbere no kũigua ndĩraiguaga ũhoro waku no nĩndakwĩonera na maitho makwa mwene nĩ ũcio nĩndemenya niĩ mwene na nĩndahera ndĩitĩrie rũkũngũ na mũhu. Haleluya. Ciugo ici ciaririo nĩ mũndũ gwĩtwo Ayubu arĩkia kũgiana mũno na Ngai tondũ Ngai nĩombĩte Ayubu akamũhe ũtonga akamũhe indo no kĩona ũyũ tu Ayubu ũrĩa ndĩrenda nĩguo gũthondeka Ayubu amenye wĩga mwathani arogocwo. Ayubu nĩoĩ Ngai no mũĩ kũmũigua. Haleluya. Amũĩ kũmũigua. Rĩu Ngai nĩarenda Ayubu mamenyane wega akore mũrata wake na njĩra ya kũmenya wega nĩ kũmũtunya indo kũmũtunya ũtonga kũneana ciana ciũragwo nĩgetha Ngai ambĩrĩrie nake rĩngĩ. Na haha ũcio no nyende kwĩra atungatĩri kwa tukati manambia makanitha makagwa tikuga wina ndaimono Ngai nĩ athigithanagia mũndũ anake mũini ũmwe aragire Ngai nĩ athigithagia mũndũ gĩthigitho kama ũnjũ mũgĩra ũnjĩgira mũthuri ũcio no athigithigiwe no gũthigithanie weke maũndũ ũrĩa ũtagwĩciragia na nĩkĩo ndĩmũnjugaga ndũngĩhota kuga nĩ ũmwe wega tondũ kĩoneka ikara mĩaka 38 akorwo nĩ Jesũ ũkwenda gwĩkĩrwo atĩa akorwo mũthuri ũyũ nĩ harĩ andũ mokaga magaikia mũndũ wao kagia kaujugwo na kajua woni mahali mũthenya na nĩ njĩra mũndũ wa gwĩka atĩa akũnjigia endeire Jesũ amuoe amũrundekerie inĩrĩ akĩmwĩra ũkĩra ũindu
Tondu no we etagirira koguo akimuhe uhoro wa muoyo akemwe story ri enda nĩgetha twana Jesu nĩ mwĩthĩ ri ndakaka thate ndio ndakaka thate nĩ mwanake mũnini mwanake mũnini mwanake ndakaka thate nĩ mũnini nĩ ta mwanake na Kimani wa Mũhari na Kimani wa Mũhari nĩ mwanake tocio bayo ona atiriri no ajikie ku haria rekere mutarire mundu utagita wa gwika atia wakujikia no Jesu ti uguare Jesu ti uguare enda muhayo ucio ndenda muhayo ucio muthuri we ucio no ucio ona Kimani amai ti muhayo ucio arenda Jesu arenda riri aramuria ni kiu renda gwikirwo akambia teto akamwajia muhayo akamwahe muhayo torenda henda muhayo ndagirika wakware Maikaje akikora akejuyo kwenda gwikirwa atia nandi matwire thitugi atia kiambia muhahi ukimwira atia kimwira ni muri kiro honde sawa ndimu honoku ni dio maga ndimu yoye na roho haleluya amen na ni dio maga ndara kire itali ni ndora mangotore di na izo tizienda gomuhe dio wera kayatiriri dire mangoto re ageja no hayo ri muno na tiyo moria de na dikirito ageja bana kiria gukuhoya ri ne Jehova ri guoko gwake gwetekire guikara iguru riaku amen ajoke tekire gukuma thutha na ciama na morio icio beca urenda ri ni gukora na kuma guoko gwako ikaira iguru riakwa ri haleluya amen nasikia kama nitashamka nasikia kushamka kuma yangu kwa wako ikaigiro riakwa ri niko na ngwe muthu nyandari ha atiriri ona nginyima ni dunya na giro by the way wikio waforerwo hindi mwana dige dunya na giro ndaigwa uforeirwo guforerwo dige tikire mutunya nire datunya ndirwo kinya mundu mwaragitire ekura githo i progress Johora ndugo mundu aratugataga ngio na thimo kimareke no nyoto no mutu ndimoye akija mutu angai we na ndio heka udeciragia nitwari aka horo hindi okwani mweri inyanya mweri 10 ucine yes Gigo mundu atiratiriri na no onekane ndio ndo heka ya mutu arangire ngagia ri hau ndio kanyanekana kahena indo gimaendia ndikionekaga ageja hena kanyamuke haha adigirwo ni muthei na ni gaku na ndigatumane rire niguo ndarigirie mukuru ucio na ihenya kio ndatugatagĩra o wari huduma ngirie kumaga ukongi niko athiĩte kwa hudumu ndari kanitha-inĩ waku niko gũgĩtungata Thursday nĩguo ũkamokaga ona niĩ kuma ngĩakaingĩra ona niĩ rĩu na ndigamba nĩ ihenya rĩu roho ikũrũkĩte tondũ ũrĩa twĩkania nyume nĩ ũrenda kuma ũthiũ ndona nĩ kĩnjoma nginyanirie koguo ũikaraga ũrĩa setete ndarĩcere no nduire ũreka yothe ngĩmarĩkĩria ihenya ngũrĩkĩenda kuma ngĩcomoka nayo Giri kinyaguo kija heka ya mwahoire na nikathire riu akohoreire we kanitha-ini aja ndega muthe atire Ngai ndathire ihenya agija muthe yari kanyamwiri harukara watohoire ri Ngai ni arekire niguo muthe kanyamwa akari atumewire he nigetha ukinyithie maguru guku niguo mukuru ngionoka na gacuka ngiohora agijora kamurigo we tubesa ikiuka ndadoigera banjothie kwa kanitha uri na igwa ndingi mwere ki maikari tu matari marongerera ati matari marongerera ndio kana kule igwa ndingi gutha mundu ngu ndio besa ndio urume wacio Mwana mwenda gutumirwo kandi nyumuragira kana bese ndio ogo ndo arehete kandona to gerete riu ria indo imeti heka murigori ndathire ihenya ti agugeni ndogire ni hetu hey haya murori wa Sky Cable TV Kenya amen ndo akiona wongo tuikaraga tugithekaga
na ndirenda nyambe ndambure andu aria makiri mitambo-ini nigetha tugithie oro na mbere mutungatiri uyu atuma mundu agikene ona hindi ria wina ma pressure na ma stress ni agituma mundu aikare akiri mucanjamuku ni uraigua Ngai witu ni atunyanagira mundu hindi ria wina thina agagigutunyanira ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai munene we uri mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ngwiraga wambe uthie kuria kwa YouTube warikia gukinya kuu kwa YouTube kungwiraga ni subscribe o uria kwahoteka na ni Ngai wa mwene ugika maundu mega ni ndona mundu uretwa Tata Monica aratuga mitambo-ini sana na ndakimwona akiri mitambo-ini sana mundu uretwa Mirera arauga mitambo-ini sana na ni mugeni muno mundu uretwa Nancy Njoroge arauga mitambo-ini sana mundu uretwa Shiko Baby Maxwell arauga mitambo-ini sana arauga Ngai wa muoyo akurathime na gwike maundu mega mundu uretwa Tata Monica arauga kama kuna Bishop napenda pia hata kumchezea ni huyo tata wewe wako muno au na yake ndagio ndio na ndio kuetereire tondu by the way niwe uma wa mbere niwe uma wa mbere kuingira na nitaramenya thimu yakwa ina thina tondu riu niwe ureta andu by the way tandeirwo biu ni mundu uretwo Nancy Njoroge auga present mitambo-ini sana mundu uragitwo Stephen Disho Disho nake arauga mitambo-ini sana Carolina Betty agarikuria pipeline arauga mitambo-ini sana mundu uretwo Vegibu arauga Nikodani sana Mary Mwas arauga naona Bishop sana kwa kuniona ako kwa mitandao sana ndio agikenio niwe muno mundu wetu Sara Riche ni my friend muno Facebook mitambo-ini au girio no utheka mundu wetu Vinge bwana Rose Praiser ndio mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya mundu wetu Kijo Kajoro auga mitambo-ini sana na ndio agikinyire mitambo-ini na mundu wetu Jerry Mary onake akere mitambo-ini sana na rakiuga wow praise God Bishop hallelujah ucio ni Sara Riche aragikwira uguo Tata Monica arauga guku kwi Bishop uyu ni ndingiuma asante sana ĩrĩa kwendete twĩhĩndĩrie ngĩagĩthimagira na kathuti ka buru rĩu thaa ici na hĩndĩ ĩrĩa ndĩtagia gũkorwo maikirwo mata ona thaa ici nĩwe gũgwĩtĩtie na nĩ mwega sawa mundu wetu Mary Mwas arauga nĩ ndakinya mundu wetu Betty arauga tuned sana from Pipeline God bless you mundu wetu Esther Cobra mitambo-ini sana na nikakwira karibu sana huko kwa Sky Cable TV Kenya na Vegibu arauga thengio muno ni tondu wa mutungatiri gugikara hindi ciothe agitwiraga ati twi sawa mundu wetu Nash amejitokeza arauga praise God na ithu tukauga amen Nash atuia ku Nash dimwirigite ndiye ko yarabite Nash ni mtu afurabite kule mitambo-ini sana na gakwira God bless you huku ndio home huku ndio home huko ni mucie mundu wetu Kamjoro John Kamjoro arauga mitambo-ini sana na nikakwira God bless you inyo muragikara mitambo-ini sana guko ndumiraga na Rose Jerry nyaingira Rose Jerry barikiwa sana karibu Gerard Maina Keng'ori my son ageni a Nairobi maikaraga ha roga maurore to arauga ekuo sana Rose Praiser mpige Tata Monica makofi kwa kazi nzuri tumpigie makofi kwa kazi nzuri Monica kwa kazi nzuri mmefanya nejo ni muramenya twe mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ngakiuga Tata Monica ruta wira good girl ndio thimo yako ĩragũire you are doing a good job Mirera Mwas arauga be blessed sana mitambo-ini Kahunya Joyce mitambo-ini sana
Frank Joy. Ametamboine sana. Amen. Shiko Kinya. Ametamboine sana. Hallelujah. Na Nancy Joroge. Ametamboine sana. Na nikachuga God bless you sana. Inyo mmetamboine Sky Cable TV Kenya. Nemo ingirete kwa oige. Moderator Tata Monica. Arauga ametamboine sana na dangikiuma goko na rakiuga mundu gwitwo Bishop uko smart sana bado. Asante sana. Jora kana rurero ate wende tamboine sana. Mundu international arauga Bishop na kumisi. Dauga demoga ije na iyo tugakiuga. Thank you sana. Na God bless you. Na iyo tukomisete sana na Ngai wangu akurathime. Amen. Ngai witũ nĩ atunyanagĩra mũndũ. Biyo. No, wiki atunyanĩra mũndũ gwĩtwo Bishop. Ngai witũ nĩ mwega. Arĩria atĩrĩrĩ, ngũkũhoya guoko kwa Ngai ũikare igũrũ rĩa. Nacio ciama na morirũ-rĩ ciĩtĩkĩre gũkuma. Amen. Rĩu ndathiĩ kũrĩa gĩthweri ndahoera andũ. Kamũrigo maremetwo nĩ kwĩrĩhĩrĩre mũno mĩaka ta ĩtano-rĩ. Ngai akĩndũma kuo Sunday afternoon. Akĩmakora na ĩkora mũthuri ũcio. Ndamahoera-rĩ, Ngai agĩtũma gathiĩ o wiki ũyũ. Gathiĩ gĩkarĩ kohe biũ. Gwakinya gagatũma hau agatũgũria agathiĩ hũra kũu. Ngai gakĩhoka na kohoka nĩ maingĩingĩta. Rĩu gũkĩra kuga atĩrĩrĩ Rosi, Ngai nĩ atunyanagĩra. Ngai nĩ atunyanaga. Ona kĩroko kĩrĩa gũtunyana kuma kũu Mombasa ndona cia gũka studio kũrĩha mĩtambo ĩno. Hallelujah. Tunyanirwo kĩroko. Ai mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, tũtwameria ũhoro wa kĩratũ. Twabaigire gari kana ke jiru mujhe makaje ndio kanda akora hujia kali le peva ko akula ka kore katina hando heta kugatina ndipo nyama hizo kwa yurutia heta kugatina heta kugatina ka ate heta ko ugola makaka bakete ate kawa ngore katina ka du karibu kwa lili ngo ndio ndio to giuma nyale ka do yeta nagio ndaritwa riu yeta go peva katina na hau heta ko mundu angware gatina kanuga ukaiwa rusi wana mitugo miuru ando makene maulu Jesu tuna ule kitu kawangware peva niere ade haya kianda katina yake Wewe kwa akili. Ndio mwalimu hapa yuko stadi hedi ya kutenda hili. Ndio mwalimu hapa. Madogo hetagwo. Mothe Bishop ko gerire ha. Ndio sasa jambo kile ndio kai kutahana mimi. Hapo tainya ndio. Akataha nginya cia cukuri hatukona. Tukona cia maguta ma ngari. Ndakwĩra matondige kinyĩte ihinda rĩu rĩ ũkandirikana Tuhorere ndiũgũthondeka tũmona kĩrĩa kĩthwagĩra ngari ndakĩra rora hau rore wega athana kĩna kĩndũ gũkĩrega uma rore wega matikamu na nĩma mũndũ ena kĩndũ mũhuko-inĩ mũkĩre ũrĩa ũmũthĩ na kanyamũri nawe no menya hatirĩ mũndũ kwa polisi wa ngari na ũrũme ũrĩa woka naguo uma mwaki na toka moto ona ke moto amakio de jini na hau ko na hau athiĩte marathiĩte ũguo acomokerwo nĩ kĩmwe ke kĩrayo kĩra mũtica ngari kĩra mũtica arika ndamwĩte kona tocio rĩ ndũkanakinya emergency thiĩte biũ amũgũthe thiũgũthe tondũ atiko mũndũ mũndũ mayubi magũrũ aramona kũrĩa igũrũ na nĩ tũrako amona arĩ kũrĩa igũrũ biũ
Thiete agithii kuthaka kwa kindu aigua Ngai tahutia mwena na tamutha na cuma mucio niamuona gicuma giki komplano kia mbere agutha na cuma iyo ri aigua mundu ucio athie biu athie ona na rugama hau uthii kuma Ngai kwa na mundu na cuma ona ndikitio ndu Ngai na ni maroho ni maroho ndiramuha kuona nake nda mwiki nyumite njio ngithi kurakona wona hakinya ta hau ri ndio urakona kau ri ngiona muiretu urugamite Ngai ndamura ndungimuona kiongo aida gukira ba nero gukira ndarakira na nio makosaga accident ngira mutimia no timu iretu mana majini mama withe ya ngari haha ngimwana ukora gwika guthinduga mio haria ngirugamia ngari haria ri ngiuga ndona ho thini wa ritwa mwathani Jesu mwiritu agiharuruka na kianda agiuka thutha wa ngari yakwa akautha wa ngari yakwa ri agiuka akihingica ndereba uma mwena uria agikira bande bari kinyi emergency ngari kikamba gikira hazard nigetha aone mundu kirugamite mbere kagera guoya mwiritu amuhingica ri mundu agiuka ngimurugambia ngimura hindi gwikora kiuta gikirukana kinya atiuma mundu mane majini Ngai endaga nigetha ukinye break kia ukinye break emergency ta he mundu wa ngari garuke kana kwero mwe gutengerete na ari meri igana thibiti igana aenda warakire getha ngari garuru oguo nikira kwera kwera tirire mwana kia tisho ne ori arogire kiro kwanje hipe mukaude ikia hau ri wendaga undorere maundu mau gethikona nyamu icio ringi ucingate biu tigakore ringi ngitukira niwe nganga aikia kindu yathia kanyamu ndacikania itigokage hau athia acoka hotu kwanja ndanaciona aikia kangi yathia kangaga uguo jini no ciragindeiria riu twikuria kugwitwo kawangware kawangware riu kawangware ri ndirathie guthomere Bible study Rose Vito ndiharia mbere ri kiatu kiria Yesu ndagurite ri thomithanitie biu ndathomire wa Joshua no agaga migunda andu menda kumenya uhoro ucio tondu nginya andu a mana Bible college arutwo mokaga ku ngithomithio uhoro ucio na maunyite wega ngithomithio uhoro uyu ri kirandu hana he murutwo mwanjuririe pastor magiria tiriri wathomagira ku tondu ugira wina ngo wiguru muno kimbona thomagire thomire githomo kia roho ati thomire githomo kia roho no ho njugigitie na uyo kuheaga titaguo mwarutaga uria wa ndende mono ku Jesu ndo dikiume ndo dikirikirire na kahono ahe oro ndo na ndithomithania ri kiratu jamukite piuri tondu na tuguca mukani jamuka rusi nginya ukoma metha iguru ndo era kirike mwana kinini ndena kimwana kina miaka ta 30 ndena hinya biu gicamuka ndacamuka guguca muka ndina jamuka igwe kuguru kwa huhia tetaigire kuguru kwa huhia ngirigwa tiriri ndio gugurira uma uthie kwa kuguru na iguru gatigaritio haria mbere kakiria acoro kiumire riu ndacokire riba thikahora mucamukire ugithie thi gicoka riba thikahora ndakinya haria matha ndio kurikitie kuna ndigirire kegera twezi ogocoka wiki ucoka hara pulpetini rugameho ino gwakire kwa pulpeti tiari icio ta ici ni bau uguo ndagoma mutira anya na maguru kimera uria ndaigua muthi na imisika wa Bwana anatembelea hapa neema haitoki hapo kama dhawabu lakini duka tende hao mwili kushera kama giriria taja mubina hapo ulitekaga ndaikaga dige ndina ari kuruta ho ndetige ina tinda meta kade takale radio ari kuruga ndete Gimana mada igwa gibide ka tere umuri ulikana nembe ya yegwori kengweza inzobeli oli mwana kugenda confusion ayi magyo kali kishomoka ukiubaja igra bija mukata igra ku ulega dokena ki alafu egera kudi nane sandi niko kumuona na sadi niko kumuona na wigiso kekera kwa lita mugwe ibada le Kogo na ndozo kile kweka kiria. Ona Bible ndari kiari. Au tako. Ona ule kirako. Ibada ndivyo na mugwanja. Ando wanjira kile kile. Ule bado. Ida mwangu muhago muhago ndiko.
Oh, nĩ intercessor rĩu. Intercessor rĩu. Yaenda na ingĩbe ndahoya. No ndaharĩrĩria mathĩna. Tete mũno nĩ ndakĩhoyagĩra. Na yamone njehereria mathĩna. Oi Ngai, maya marĩ thĩinĩ waku. Eni. Ona kũrĩ ũtwe na. Wona kata marakũbuata. Ndio nĩ tũreka karigwo kae kwa mahuthagia mathĩna gati arusi. Tondũ angĩambura tũkĩthira kũrĩ na kĩũrĩkire. Arĩ kũhunjia nĩ Saturday. Arĩ kũhunjia rusi cati nĩno. Ĩmwe. Akĩhũra ũtukũ. Akĩroka mathamba huyo nĩ gũgwetirwo. Nĩ wakinya nayo akĩona nĩgire na gĩko mũno. Akĩhũra ũtukũ. Agĩkĩra rĩhũ kĩroko. Tondũ ngĩakiumire. Agĩthiĩ gũcamũka mathamba huyo nĩ watu wacamũkaga rĩ. Igĩtoka ndũmũ. Tondũ nĩ andũ makiona roho nĩ okire. Andũ makiuga ũyũ. Araihũrĩrwo wakana mwaki. Ena na otako. Andũ amare kũu nginya kwa kansa. Maigire marĩ aho. Tondũ meciria nĩ wega wa Ngai wa mũndũ. Gatagatĩ-inĩ ga thĩna nĩkuo hinya. Kũu hinya rũinĩ. Ngai nĩ kuonekanagĩra. Nake mũndũ gwĩtwo Ayubu akiuga. Ayubu akiuga atĩrĩrĩ. Ũranjĩrĩte atĩrĩrĩ. Ndũgame twaranĩrie nawe. Yes. Ũnjũrie ciũria ngĩcoka. Na ciũria iria woria Ngai rĩ. Nĩ mwenda hota gũcokia. Ona mĩoragia atĩa. Kana menye kũrĩa mĩthingi ya thĩ ĩkoragwo. Ayubu. No amũragia. Ngai. Moranagia kĩ? Rĩu Ayubu nake nĩagĩtetia mũno atĩ nĩaronerwo. Aciko kanitha ndakuonaga nĩ njũĩ ũrauga atĩ Rostera Bishop nĩ ndĩra-miss host show live kanitha-inĩ gwake tondũ agĩkorwo gĩcicio-inĩ na nĩguo ebani naguo kanitha-inĩ gwake nĩ cikũrauga atĩ nĩ aramisi rĩrĩ gũka gwĩka live streaming kanitha-inĩ gwake. Angĩkorwo haha wĩ gĩcicio-inĩ nĩguo rakĩiguĩka wĩ baya rĩrĩ kanitha-inĩ gwaku nake mũndũ ũretwo Rose Jerry akauga kabitha twabanga ũhoro mũnene mũno nĩ twahingũra kĩgongona kĩrĩa gĩkũrĩa Karũgia na twakĩhingũra na style na nĩbangĩte Sky Kibo ĩgakorwo kũu na ũguo kabitha ũndũ ũcio ũregirĩria nĩ mweri cigana ũkamũkania mwĩroreri reke tũthĩkie kwĩbanga wega nĩ ndĩtangatho haha kwĩbanga no twahingũra kĩgongona kĩu na nĩngagwĩta ũkĩo stream live nĩgetha rĩo nĩwatuĩkaga na mũndũ ũretwo Rose Jerry akauga atĩ onake hamwe na ithuĩ nĩ tũcokia ngatho Rose Eunice Wambui arauga nĩ ndoka au karibu mũndũ ũrĩa gwĩtwo Ciko Kamitha nĩ akenio nĩ ũhoro ũcio mũno na akauga nĩ agũtwethaga thutha wa ndagĩka cigana ũna no rĩu nĩ agĩcoka atuona mĩtambo-inĩ na agĩcoka agakiuga Rose ũkĩrĩ smart sana na nĩ ngakiuga chonjo tanda Monica akauga wĩkuo mũno mũtungatĩri ndaratigana nani manonde mũgũrĩra kanya mũndũ ũretwo Elizabeth Mwangi onokorwo nĩ mandibani mũndũ ũretwo Elizabeth Mwangi arauga nĩ agĩũka mĩtambo-inĩ sana Joseph Mwaura arauga Joseph Mwaura and Grace Mirera following from Boston. Grace, my friend. God bless you, my God. Joseph Mena Grace Mirera. Makĩrorera na marĩ Boston. Ikiria ni kĩndũ. Aĩkwa mũrĩ Boston rĩ. Amũrore mũtungata. Wendo gĩthire kwĩruga atĩ wĩ mũtunda. Rĩu nĩ maikia handũ ha gwetera Joseph. Nĩ maikia. Kama ũtũmegia thayũ. Maikia gĩa thayũ. Mĩthamo wa ndũndũ. Arĩ mĩthamo wa ndũndũ no. Mĩthamo ĩgwĩkũ. Egũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Mary Science. Onake nĩaingĩra mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Arauga na Elizabeth Mwangi arauga fire. Hallelujah. Fire. Na ĩyo ya gũ-stream live ĩthondekagwo na ihenya. Ĩyo nĩ kũmenya tũkũmĩtangatha mũno. Rĩu haha tũrĩ haha Rose. Ayubu arauga atĩrĩrĩ Ngai. Tondũ no wĩrũkĩrĩka. Igĩthigithĩrĩria kĩrĩa rĩ. Thigithigi cia Ngai cionga rĩ. Agĩthigithwo mũthuri arĩirwo akĩhaha. Aigagĩraga andũ wĩna kanyamũ ũyũ kanyihaga harĩ Ngai. Tondũ no ũthigithwo. Amũthigithire nginya. Athigithirwo akĩhaha. Agĩthigithwo. Nĩ thigithigi cia Jehova. Agĩthigithania agĩtuana nĩ ciana.
Muruana Mundu cio ina rwimbo ure. Andu akuruhetwo nake. Ona ke akiuga nĩ mũthigithia gĩtarĩ mũthigithia. Jahova no mũthigithia athigithio akĩhara. Arĩkia kũhara Ngai agĩũka akĩambia na hema. Ayubu ndigio ũgĩtetera mũno. Ũkiuga we ũrĩ mũthingu. Na gũtirĩ mahĩtia wĩ namo. Cagũra maũndũ merĩ. Either we warie ũcokerie. Ũrĩcio gũcokerie. Kana niĩ ngũrie ciũria ũnjoke. Ũgũcagũra atĩa? Akiuga kwĩrĩra arĩ we Ngai. Gũnjũria. Ora kĩatari mũno. Ora kĩarĩ na ũrimũ. Arũambĩrĩra arĩ we rĩ. Ngai akĩambĩrĩra. Cokia gĩkĩ Ayubu. Mĩthiki yathĩ gũkũ. Agĩkira. Ũgĩcokia ĩkoragwo kuo. Ona itakĩ. Nũ wamĩkĩrire. Wambo nĩmĩhandĩte atĩa. Nĩkĩ kĩgirĩria thĩ igwe. Akiuga atĩrĩrĩ. Nyamũ ĩrĩa mũno ĩtagwo rekia thani ĩrĩ iria-inĩ rĩ. We no ũmbe ĩmwe. Nĩ ndũ ĩyo. Kĩnyamũ kĩarĩ ho no nĩgĩaciacio kĩrĩkinwo nĩ Ngai. Nyamũ ĩyo na mũno cia iria-inĩ. No ũmbe kĩmwe. Nyamũ iria ciri no gũthondeka ĩmwe. Aca. Rĩu nĩ wakira ki. Akiuga ciũria akĩigua kĩrũtige na Mũrungu nĩ kwaritie na ũrimũ. Akiuga atĩa? Akiuga Jehova ũnjĩrire atĩ tũrĩkanĩre wambĩrĩre no niĩ ndaga kĩrĩa ngũkũũria. Tondũ nĩndaworia rĩ ndigacokera. Koguo nake nĩ agire gĩa kũũria. Ona iria woria ndacokio na kĩ? Ona kĩmwe. Rĩu nĩ gĩa kũmwĩra. Twakinya matu-inĩ. Twakinya matu-inĩ. Ũtakĩũĩ kana nĩkuo athire. Twakinya matu-inĩ. Nũ augĩte. Na ũma biũ. Ayubu kĩrĩkĩro gĩake gĩothe rĩ kĩarĩ kĩega. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai acemania na Ayubu wega rĩ, Ayubu augire atĩrĩrĩ, niĩ nĩndagia kũmĩambĩrĩria thaa iria cirarĩ cia ũrimũ, o ũrimũ mũtheri. Maandĩko-inĩ. Hau gũthomaga. O ũrimũ mũtheri. Na ndĩraria maũndũ itarĩ na ũmenyo na. Koguo nĩ aramenya andũ anarĩ na. No maita maingĩ akĩrera gũthiĩ kwĩra Ngai maũndũ marĩa ndĩragwĩragia nĩmo Ngai ũrarĩ ũrimũ. Marĩa ndĩragũtetagia namo. Ũrarĩ ũrimũ mũtheri. Nĩguo. Tondũ ndiramenya kaĩ ũkorwo na ũhoti ũhana ũũ. Na kaingĩ agĩkĩa kwĩra rũciũ korwo nĩ maũndũ marĩa tondũ wa gũha ciana. Mũndũ akaria Ngai nginya akenda kũmũruma. Ũngĩũka wakĩigua gũthũka ũkage. No rĩrĩa Ngai agakũririkana. Mũndũ acokaga gũthiĩ maũndũ-inĩ rũciũ. Auge ta Ayubu. Ũkamenya nguo nĩ ndamenyire Ngai maũndũ marĩa ndĩraragia ũrarĩ ũrimũ. O ũrimũ mũtheri. Na nĩmenyete nĩ mũndũ biũ ũtarĩ na mwĩcirĩrie mwega. Tondũ ndĩrakũria maũndũ mangĩrĩte. Wanyita akiuga niĩ nĩmenyete ũndũ ũrĩa ũngĩtua gwĩka Ngai rĩ ndũngĩgirĩrĩka. Reke kwĩra rũciũ ũndũ ũrĩa Ngai abangĩte ũmũthĩ rũciũ Ngai angĩbanga. Atĩ ũgũtonga ũtwarage V8. Ũndũ ũcio ndũngĩgirĩrĩka. Kĩhiko gĩaku kĩrĩkĩra nĩ gĩkũrũgama. Ona mũthuri waku ũmaathwo nĩ gĩtu ikũmi. Ona angĩkorwo nĩ gĩtu ikũmi. Ona agĩrĩ amwe na acĩri. Ona agĩrĩ amwe metage mbũri. Ngai akiuga nĩ gĩkũrũgama. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. We mũhunjia ona ũngĩnyitwo no moko nĩ andũ. Mauge nĩ ũgũthira. Ningĩ akakwĩra kaũgia rĩ. Kũrĩ andũ manyitanĩte moko ma. Kaũgia nĩramĩona ngakarĩ o hendi kuota. Nĩgũkorwo nĩ rũhendo ngeire kuo. Tũkĩgiana naro. Nĩkuo wambĩrĩire. Ajambia gũkũ Nairobi. Ngathiĩ Gaikundo. Ngacoka Karuiya kwarĩ gwa gatatũ. No Karuiya nĩkuo ndaginyana no na Arori. Nĩkĩigua gĩkũgweta ũguo. Na kũu nĩkuo Ngai athiĩ na kwĩ kĩgongona kĩa mbere kwa mwaka. na maagent maramagwĩthĩa ngari harĩa karigũ-inĩ he handũ etagwo karigũ-inĩ hau ona wĩra karigũ-inĩ ngari cia hau mũtoo kũu nĩkuo ndacemania na maagent kũu nĩkuo twarwa kũu nĩkuo ndakora nginya andũ a kanitha maranyitana moko mahoe tũtigae kanitha andũ mathire kwĩhinga tũtigake no nake Ngai ndanyitanĩire na kwĩhinga kwao atha no warĩkie tũkira ta Daudi ũrĩa oigire nĩndakũgoca Ngai tondũ nanyitanĩra na kwĩhinga kwa andũ aya hĩndĩ ĩmwe maũndũ makĩhinga nĩgetha mamũrage Ngai ndagwatanĩire na kwĩhinga kwao kana makĩra gũkwĩhinga rũciũ atĩ ũkũmũhinga tũmũhoere ũru Ngai ndangĩgwatanĩra na kwĩhinga kwa acio ngũrie hĩndĩ ĩyo mũndũ arehinga rĩ ahoraga Ngai ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo arakũhingĩra nĩgetha wone ũru kĩũria kĩega hĩndĩ mũndũ arehinga nĩgetha akũhe wone ũru rĩ ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ charisma nĩ charismatic kaũndũ nĩ ũrogi haja wa kĩroho nĩ wachawi wa kĩroho rĩu kĩrĩa areka mũndũ nĩ mũrogi ndakanitha-inĩ ndathiĩ kuoya mbũgũ ndathiĩ mũrogi na gũtirĩ mũndũ angĩtuĩka mũrogi na angĩenda gũtuĩka mũrogi qualification nĩ hũthũ kũgĩa ũiru haja wivu
Ongera guthi guthomithio kurogana umuthi. Kiro kwamba kuyu no kanyuri uyu. Aja. Ndogi qualify. Tiga kiria. Kayo wambageria no. Nyina wono gini uyu. Kai ni ora gira hathirinde kire kitu. Thitiri watu. Na ya matothiarira kwaga ngare ni uyu. Kiri uyu tutho cigaia rwimbo. Aina ndokara ngare na thimo. Na ndogategeranie nanie. Nikigeranio itokite. Galugio kirathine geke. Rosi tawe kwa fumbare. Mundu agatungana karedio. Aria gagathike. Kena mahiga. Atenegena haraka gathira mahiga. Atirosi gathira hau. Tuone Yesu. Maroho tu. Washindwe. Katika jina la Yesu. Matike koro kamya usikire kaigite ndio gatuika. Ndagigiririka. Niguo. Mundu. Na kukwake guti mundu thia kumutara. Andu karathime ngani. Muti mundu thia kumutara. Eka mundu na kuhe. Na reke mundu gatiriri. Bene ndirakuwi gukumenya kuria gwa kuigwa na matu. No riu ndakwiyona na maitho. Ayufu ni kugira. Ndakwiyona na maitho. Ndakwiyona na maitho. Ndigithigithanio. Agikinya andu akiuga bene kuigwa ndirakuigua. Riu ndakwiyona na maitho. Haleluya. Amina. Na aribu tugithira mbe twatho ndagithoma thina mathaa. Ugithira mathaa igukana ohoro cithandwa hapote tu. Ngai akiambia gutunyanira ayubu. Nigetha ngore ha gutunyanirwo. Nikio ndenda ngira grace tumo ta gutunywo handu ha gwetera gutunywo. Wone ayubu uria kana. Mwena Joseph. Utonda mutego tu fanta gwetera gutunywo tondu ndire tunyanagirwo. Riu tawa. Ni ngamenya kugira mwana wa kutuitange mwena. Ni muruna. Nona. Ndira bana kiandari. Ogukora uthi thoma bana tubikokera kiandari. Ogukora arata tu ayu. Aramo ka kuhere thamenya kanisia nako. Magimari gori gwihia. Ina he mundu ile boimire. Makiambere yakuga o Ngai ndendaga mundu mwia. Ninge Ngai ni aherithagia mundu wothe uria mwaganu. Na yura riake ni inene. Makiambia kumura Ngai ni mwire ndo yaganu. Na yuda ganite na nabi udaganite. Ngai ayo kai. Mutinaria wega iguru riakwa. No ri ayu arara. Aragia. Riu ndamura muthie kuri ayu. Mutware ndurume, mutware ndegwa mugwanja. Amuhe. Na mutware ndurume mugwanja. Muthi munengere ayu amuhoere. Ngai. Ciabe gutunya ndu. Ciaja gutunya. Ano ambia koro mapenda ti. Mutware ayu. Akire kwa mukira icio ri. Na jobra ciake ri. Aria mari ndu gutena magicoka makira maigwa muthuri ni athindari. Tondu rucio reke kwa ndu wimenyere ri arata. Wimenyere andu anyu. Tondu na wahane maguthi. Aya. Ayuba haria bura rikiura. Bura ciake cigwa ni arathirikanirwo ri. Ikimurehera thahabu. Ikimurehera fedha. Na makirehe ng'ombe na mburi. Ambia gwitiria indo. Niguo. Ni Ngai. Kuma muthuri atonga. Mwandiko mauga ahoera ata ciake. Acokire tondu ake maita meri. Amen. Haleluya. Amen. Ogo ngena kwena tiriri, boyo mulo wa ite witu ahatirika. Yes. Uyo nahinyirika. Turabatara gwitanga. Turabatara kwerekereria harika imungu wa iguru nate. Yes. Werekereria harire ri. Ni Ngai murathimi. No tunyani. Amen. Tunyanagira. Amen. Haleluya. Ni dadi wacha mugire gina. Oh. Oya, oradu. Nasikia kushemka. Kushemka. Murado chize wa wero alauga pasta omothe akanire mwaki. Wapo yakauga haleluya. Amen. Ndio tukauga amen. Amen. Na tata Monica no ukenara kenauga amen. Haleluya. Ndathikagereria ati kiugo mbu. Ani tutumbu. Na nwe augire ni ya gwetereire. Ana nutige. Wewe pastor wa. Ni pastor tata Monica. Komo ni akwaga guko. Umenye kindwa. Wewe usigwe. Ona ile kucha kudu. Ni tegemera. Chakula keyboard. Na jaga ito. Ndani ndo mara makani ni mara mehaku. Weka ati. Ndio kirafu. Ogora nyago mugiri mageze ya speaker. Aya. Nditaga kirafu. Babo ni mutungateri wao. Othe. Teu tata Monica kama ari mitambo-ini ndari arauma. Ndagera ndire mutungateri wao othe. Arauga Gitonga, Bishop Gitonga, nyinera rwimbo ruria urainire rwa kurueru.
Okay, wewe ni ndio atiriri. Ni wona wangeria gekero kege. Utungata ina na mutorere-ini uyu. Ndeithia ndigana riganĩro Ngai. Ona ndigane me nyũmba-inĩ yaku. Niĩ wona wangeria gĩkĩro kĩngĩ. Ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ndeithia ndigana riganĩro Ngai. Ona ndigane me nyũmba-inĩ yaku. Aya kogo mitambo-ini ati gicigo kia mbere kiugaga ati ukimere dana kuhoya ndina ruo ruingi ya maundu magarituha undu ungeragia ni ati mwathani gutire hindi ni mori wa thiga ni wona wangeria gikiro kingi utungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndeithia ndigana riganĩro Ngai ona ndigane me nyũmba-inĩ yaku. Hallelujah. Amen. Kaita Sirongo arauga rutai kolabo. Na baada wewe ndio kwa sio zile tena msikuiza. Na wewe nasikiza. Ongezeni na YouTube wale kwa Bishop Samuel Gitonga. Ndio kwa na wewe kile sikize wewe hapo. Yeah, Kaita Sirongo arauga bahege to 45 akaugua muiku sana kwa sauti iko sawa sana na ikaugua modoreto wa Brayo mtetezi. Brayo mtetezi. Mtetezi wangu yuko anaishi leo. Mtetezi. Kanyamu kama temani ndakuona wewe mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Nikaingira kauga ke mitambo-ini sana na ningagĩkwĩra karibu sana gũkũ kwa Sky Cable TV Kenya na Ngai wa muoyo agĩkũrathime. Bado kaende. Ayubu le. Nyambia gũtunya rũitho. Yes. Nyambia kũgĩa na iretu. By the way ciana ciake ciakuĩte mũgwanja. Ciakambĩrĩria. No ritarĩrĩ Ngai rĩ wanake nake. Mũthuri agĩthecwo ĩna mĩaka 70. Arĩ mũkũrũ. No Ngai arĩkia kũmũthigitha rĩ. Rĩrĩa tuge kwambia nake rĩ. Ambĩrĩra ngetaka mwana kanini. Aija. Anjĩrĩ ciana ingĩ. Ikũ. Ngai. Anake mũgwanja na iretu atatũ. Na nginya iretu twaheo marĩtwa tũkĩmeta kwa Jemima na Kezia. Airĩtu ando Ayubu rĩ marĩkorwo gũtirĩ mũirĩtu wa mũthaka tao. Aya maciarwo nĩ mũndũ mũkũrũ wa mĩaka 70. Na no nĩatwĩragwo mĩaka 70 mũgathe atĩgathuria atĩgathiĩ na by the way atungatĩri nĩndeganaga na marĩko macio mũthoma. Tondu ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 64 ĩrauga wega atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ gakua atahingĩtie matukũ make mũthuri na mũndũ gakua na mĩaka mĩnini rĩ agakuĩra mĩaka igana mũndũ gakua na mĩaka nĩkĩ hau matathomaga rĩu mĩaka 70 nĩ mehia matũmĩte nyinyi no mũndũ wothe gũkuĩra mĩaka mĩnini rũci abatiĩ gũkuĩra mĩaka igana rĩmwe ũguo nona Ayubu ena mĩaka 70 agĩthecwo arĩkia gũcokerio hinya wake rĩ akũrire mĩaka ĩngĩ 140 agĩkinyia rĩu igana rĩu ndũngĩongera 140 harĩ 70 mĩaka magana merĩ ma ikũmi mũthuri ũcio atũrire na gathuri kau gakuire karĩ gakũrũ mũno na nginya kauga atĩ othire nginya tũcukuru na tũcukuru twake mũthuri mũtece mũthuri mũragĩre ciana acokire kĩheo ingĩ na ithuĩ twaheirwo atatũ rĩ mamũtongire ũtarĩ wona tondũ amendirie goro taki tondũ marĩ athaka amendirie goro taki Ayubu atongire airĩtu-inĩ airĩtu-inĩ tarĩ akwa ndĩ nao ndinagũra magũtinda magĩgũthiũrũrũkia ayũtu akwa tarĩ ararĩ mũndũ nyora thimũ yaku citĩkaũka nĩ mararĩrwo bibi nĩ makauga nĩ okĩte agathiuma na standards nĩguo atuĩke nĩ mũgeithie no ngeithi icio kaĩ no rĩkenea na mbeca ngeithi icio nĩ mbia na ciatigĩte na gũthiĩ kũrĩa na andũ rĩu nĩ tũcio kamendia goro mũno ũcio ndĩrakuona nake mathaka nao I can kill somebody rĩu ndona thaa ici nĩ wabata I can kill somebody ũguo mwenda gũtica ũngĩenda kũĩtigĩrwo Anagiria ndogore ndogamo. Bye wetigera no rende nĩ ũmerire wĩ na iretu athaka. Ni marakia ndogoro. Na nakane moy. Na nĩ nginya John wakwa arĩa mĩtambo-inĩ.
John okonore na mwire tukuma kwe mutungatiri wambe ukotaririe mubango wa wina kwa muturi atwaro kuria gugwitwo gikira abe tumubatiri akira kurero kayitu gakomene no ka family abe tumutaririe no mwire mundu wagira wanyu mundu wathie kuya no wanyu oga kwa mundu wanyu wa mathaa mathire Nosi. Nubugake. Na niĩ ndĩraigua ngĩna kwĩra andũ atĩ mamenye mũbango wa Ngai. Ndangĩgirĩrĩka. Nĩguo. Tiga gwĩtigĩra ũguo ũrerwo. Tiga gwĩtigĩra na ciaku atĩ nĩũkũingatwo kũu. Yes. Kũrĩ andũ maingatagwo athuri ao makua. Menya mũbango wa Ngai ndũgirĩrĩka. Nĩguo. Na ũrĩa kĩrugĩte nĩagagũtua. Na ũrĩa Ngai anakwĩra ũrũgame na ũndũ ũcio tondũ mũbango wa Ngai ndangĩgirĩrĩka. Ũrĩa augĩte nĩagwĩka no nginya arĩka. Amen. Augire nĩakũgera cia Ayubu na agĩcigĩra. Ndangĩgirĩrĩka. Nĩwe wahete Ayubu. Na nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ. Nĩ Ngai wahete na nĩacigĩra. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na ndimenya nĩkĩ ithuĩ tũngĩte twambia kũnegena. Kawa mũndũ arĩa ciana ciaku akauga no Ngai waciheanĩte. Na nĩwe waciheanĩte. Nĩwe waumĩte na kĩũndũ kĩu. Nĩwe nginya andũ othe andĩkĩtwo. Nĩ Ayubu. Nĩ Ayubu augire. No ndũkamenya njamĩte atĩ arĩ o mũkenge. Nĩ kũigua gwĩkania. Arĩ na machu. Nĩkĩ ararĩkia ũgacoka ngakũrĩra. Nĩ kũigua nĩ atĩ ndũĩ he pawa ũngĩhũrwo ũngĩthigithwo rũci. Ũrigwo na warĩ ũkuga atĩa. No reke tukiaria ma mutungate ndio mundu ni mundu Ayubu ri to maundu tuingi waigua akiuga ri bado ngoro-ini ari na machungu no riu tondu uri arandiru nake ni munene ri no Ngai yamwe Ngai yamba kama ni wandirie na mwigerero agatoka agithia atake ndawari uguo aya atake atiriri inyu mutinaria wega ka Ayubu nikenda kama ndo wathigiri no ayo tondu ai mamba makamba gwika mamba era aigwate Ayubu ndio ndio atari ucio akamba akamukuma mena keri na Ayubu ndio kwaragia no athi haria muingi-ini ndangĩkwaragia mũno we nĩ ũgũtugukaga wano ũtuguka ũguo no rĩkania nake ndangĩkũme atĩ Ayubu nake nĩkũmũkũmĩte ana inyu mũtinaria wega ta Ayubu ta wanginyagia Musa arathi akaikia mũtimia ũngĩ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rwao Musa ndungata ya Ngai agĩthiĩ kwa mũtimia ũngĩ Enoki no tondũ mũndũrũme no ũmenyaga biũ Musa arĩ o mũndũrũme agĩthiĩ akĩoya ũngĩ oyo ũngĩ makĩmatũna kitu kama hii atimie rĩu no ti witũ ti mũrũrĩrĩ witũ makĩenda kũmũtetia makĩenda mũndũ majĩre cia Ngai aingia mũtarĩ witũ Musa akĩmenya twatũngana he Ngai macemania harĩ Ngai rĩ okire ahũrĩte Miriamu na Mangũ Ngai akĩmũraneanagia Musa nĩkĩwe akĩmwona maũndũ mathiko mũgwanja gĩthaka-inĩ Musa nĩ mũrata wakwa twaragia nake ciugo njega inyuĩ nĩo tũrĩmumagĩra nacio nĩ ũguo thabarĩ nĩ arũgama thĩ maita mũgwanja nĩ wakumia kũnegenia Musa na mũndũ nĩ mũhoreri mũno thiĩ gĩthaka no kwaragia ma Ngai oye akwaragia ma Musa nĩaikia mũndũ ũngĩ no korwo nĩ marĩ ũgũthiaga kũmũtetia we ũrĩ ũ no nĩ mũrata wa Ngai ndũthiĩ ũkere Ngai arĩ we ũmũreke ũrĩkĩ atũma Musa eke ũguo tondũ Ngai ũkarĩka ũmwena wa mũrata kiugo mũrata nĩkĩo atũma agitĩre Musa kiugo mũrata kĩratũma oke auge atĩrĩrĩ akathiĩ na Ayubu marĩ auma gwake rata mũtiraria wega ta Ayubu Kwani kogu Ngai ndarĩ na kĩrĩa nĩ akoragwo nĩ endete arata mari arata ake tondũ ta Daudi rĩ wona vituko iria ekaga nĩ agĩra mũkũrũ harĩa ona mũkũrũ agĩthamba na mũkũrũ ona nĩ gathakara na nĩ mũkũrũ magakuonia nĩkĩ magũkorwo okorwo nĩ ndungata rĩ nĩ mũndũ by the way nĩ mũndũ no harĩa marigĩrĩrio-inĩ rĩ aroka na akahiũria mũkorwo akahiũria nake na mũkorwo akanyitia na akagĩa nda agacoka nake Ayubu akona nĩ kũmenyeka nĩ yakwa akaheneria mũthuri we akome na mũthuri mũtumia agũtiga gũikara jeshi-inĩ rĩtagwo jeshi rĩthiĩte na gũkorana na ingĩ rĩu mũjeshi ũmwe erwo atĩrĩrĩ tiga kũrũa mbara thiĩ ũkome kwĩ mũkago rĩu na gwĩcengia atũmerwo ũguo
agĩkitinga atĩ andũ a bara-inĩ ngakome kwĩ mũtumia akwa tũrĩ bara-inĩ ithuothe akĩona hana ngaĩ no ndũ ategwo naguo akĩrega nake kũrega kũu gwake kĩrĩa kĩa mũkoni aikia koguo nĩ kũrega aregire akĩrega tondũ nĩamenya harĩ na ũndũ arega nake anengirwo marũa nyita marũa mau twarĩre Joabu akuoya marũa mandĩkĩtio ũrĩa kũragwo na ndaramenya ukuite marũa mandĩkĩtwo ũrĩa ũroragwo no rĩrĩ ũngĩtumũra athire akĩna marũa Joabu gũthoma akĩrwo atĩ wathiĩ mbara-inĩ rĩ kamũrũa kanĩ kandera rũng'athio ũthiĩ ũbangĩra kangĩkua na kangĩkua na ihenya nĩ ũrĩa wandĩka nĩ rĩu wandĩka andĩka komanda wa jeshi Joabu thiĩ ũnjũragĩra mũndũ ũyũ tondũ nĩareha rũng'athio no rĩu gũkĩraga andũ na ndagũrwo na thirikari ĩno tũrĩ ona iria ciothe itũraga ona ĩrĩa ĩ Kenya no tĩrĩ na Daudi ũngĩthiĩ ũkaria mũthamaki ũkaria na gĩthũri kĩingĩ tũtionete ti magĩthira mũndũ ũrarĩ ngumo kana wa maririkano marĩ igũrũ na matirĩ ho na matirĩ iguĩka tondũ thire gũthaka na andũ marĩ ũthamaki-inĩ Daudi akĩoya atĩrĩrĩ oya marũa twarĩra Joabu no marũa akuĩte makũmũnina Joabu athoma akĩoya atĩ wathiĩ mbara-inĩ rĩ kamũndũ kau tondũ nĩ mũndũ mũũgĩ rĩ ũrĩkanyita ũkaiga harĩa mbara ĩrũrĩire nĩgetha gakuire hau Joabu atigwo na ũguo harĩa mbara ĩrũrĩire nĩgetha ũragwo acũthĩrĩirie kũikia mũkawe rũmenyerere maitho ma mwĩrĩ nĩmo matũmire haleluya kũrũ harĩa ũrĩa getagwo rĩ getagwo atwara harĩa mbara ĩrũrĩire mathaa maitũ mareka ũũ mwĩrori wa Sky Cable TV nĩmo matũmire Uria atwarwo harĩa mbara ĩrũrĩire nĩgetha ũragwo acũthĩrĩirie kũikia mũka amen Tuesday rwĩmbo rũu rwerũ rĩ rũu andũ magwĩtagia rĩ nĩruo tũkambĩrĩra tũkarũrugũrĩria haha Monica tũkarũrugũrĩria haha rwĩmbo rũu rwerũ na nĩ kĩndũ gĩkĩrugũrio rĩ nĩgĩikagĩrio mũtikamĩrie kĩharo thank you mũrori wa Sky Cable TV Kenya nĩ wega nĩ ũguo ũgĩkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ nginya ndagĩka ici rĩu tũrathiĩ kũinĩkĩrĩria tũrathiĩ kũinĩkĩrĩria ndĩrenda mũtungatĩri ũmũthĩ okire na gĩkeno kĩmwe kĩingĩ mũno ndĩrenda akorwo agĩkwĩra kanitha wake ũrĩ ha na nĩ wakĩigua ithuothe macambĩki tũgathiĩ karũgia mũthenya ũcio ũyũ mũtikarekie andũ arĩa mũrang'athĩ maririkania haha Sunday ĩno ĩroka andũ a karũgia keno twĩna gĩthomo kĩa rĩbaibũ kũu he mũndũ ũraria harĩ mũndũ no nĩ mũigua andũ a mũrang'athĩ twakorwo kwanyu Sunday nona we nawe wĩtanaga rĩa kũraroka rũciũ hena wiki akĩrĩ Sunday ĩno ya naici Sunday ĩno rĩ twacemania kũrĩa Kasarani headquarter twauma twathoma gĩthomo nginya thaa 4 tume tũthiĩ tũkarĩkĩrĩrie kũrĩa karũgia nĩkuo twakorwo na nĩ ũgĩtũkagia karũgia mũno na rita rĩrĩ ũgathiĩ kwĩnduithia ndigagũtiga ngũkũbangĩra na ngathiĩ nawe ĩno ĩngĩ nĩ wanjũrire rita rĩrĩ ndũkanjũra na ũgathiĩ kwĩnduithia Sunday na kũu nĩkuo tũgacoka twabara gĩthomo kĩene mũno rĩu tũgũkĩra tũgũkorwo nĩ wĩtangathĩte mbere mĩeri ta 3 harĩa ĩgakorwo kũu tũgathiĩ kũigua kanitha ũcio twenda kũrĩkia maũndũ mothe na Ngai witũ akĩrathime kĩgongona nĩ harĩa mũndũ auga atĩrĩrĩ tata Monica auga atĩrĩrĩ menye no ũthome ũkore andĩkĩtwo ũndũ ũngĩ auga atĩrĩrĩ mũtungatĩri unapendwa bure hau ye sawa nĩgetwo ũguo bure ndamũke arĩrang'ang'a nake nĩ mũcirika witũ wa kũrĩa karũgia agũrĩte rĩ gũkũ arauga nĩ makobi arauga nginya Siku Simon akĩamba shangwe na nderemo gũkũ kwĩna tũmaũndũ ingĩ nginya gĩkĩrĩa Ngai ũkauga listening ũrĩa aja nĩguo tata Monica aja nĩguo pamoja gũkũ andũ maikĩrĩte nĩ andũ ndimenyaga gũkũ menyaga kũhunjia ũkũmwĩra rĩu nĩ raini ciakwa ingĩrire no nĩ sawa ndĩrenda wagĩthoma nĩtũrĩ ndamenya nginya kũrĩ ũranjĩra pamoja we to macaria
Macharia wa simate. Smart. Simate macharia kuzinda gari simate. Aja kanalia tunete. Ado go kinyanya kianda. Useno akena kianda. Onakelo nya tunete. Ari goko. Wa boyu ne na ja kijira ne guote mauni ne gacho atunya mtu atheka. Mtu atheka. Maramo ito maugo. Ni maugo. Na luka to gwana tiriri. Kalino ko agwo hali Kasarani hunters. Yes. Working hunters. Kasarani hunters. Ogo wale mtoto ndo 680. Ogo mtu 680. Nya ugo na 680. Na ugo kan to ko agwo. Alo kito ikia bote vai. Kwa mama ndo gishoka na kurugo. Wai kurugera mundu na bridge ya hamwalimu. Bikira how 680 ne how. Na namba yako ya hadi polisi 728 71 3364. Namba ya 728 713 364. Na no ya mpesa. No ya mpesa. Thank you sana mwendo wa Sky Cable TV Kenya. Tumana mudogo to Bishop Gitonga na ni wake unapendwa bure. Unapendwa bure. Na dada kiare. Wahoya to uga amen ire. Tumerie. Atwarekia shweno kuria thaa 10 wina kigoco. Omothe tisifa na kuabudu. Leo ni kigosho ile kigosho sasa. Hallelujah. Na ena muini gothi. Muini munene. Wanone kama TV ni bado maneneta maya maito. Newe ugikorwo na kigosho guku gwa Sky Cable TV Kenya. Mathai komiko ukorwo mitambo-ini sana. Na nie kirekereria negetha negere mutungatiria hoe negetha arikia kuhoya gutiri undu ngitukwaria nie Gedol's praiser na jugaga I'm God favorite material. Amen. Lord ndi yako wewe tonya ulikuwa na iduka. Peter Gasho my brother. Nyoka. Alauga leo kuna waka moto. Kabisa. Taramoni kali. Adu yetu na mtoto wetu aliketwa goroto. Ni rafu. Tu la rafu. Ndiko da ku uri kuonoka. Niwe mondo. Mondo na aje ate male kama liyo. Ni ande na male kama kulionekana. Taramoni kayo watu nyo. Weke hoya ya ndo taramoni kani ndiwe na kule mati bali. Nitoto wa bila mwega. Oya. Weke tu ndo watu mando mbona. Mbona mwana ngeze kaka ndo beauty. Ndo tuweka serious. Hallelujah. Weke tu hoya usi. Mwana ni wama homa itoto mushokeria gado twagutia Ngai. Ndege ntoto ora watu he shu ya kirathimo shu iraka na mwaki nitho na mundu uri ohari ai oruga urate ndono wa mathina ma muturire uyu ndawa ya Ngai umwikire hinya ari othe mori turi hinya ikwire ciothe iragwa cirugamie Ngai andu kumamenyithie mubango waku ri ndungigiririkane mundu undu ucio ndahoya mara mothe magwite ari othe mori turi hinya family iria ciina mbara makatha mara mena mbara bururi witu bara ira Ikipia ndahoya andu ara Ikipia thayu na ndigwe we Ngai ndungigirire ka ora ogene wekara Ikipia gutigigirika na itoi ugo na haya mwana la lima bururi bitu la lima apendwa gitira Ikipia gizando dukare kigwiri na mbere ni gitaguthaina thine wari twala mwana ni Jesu nikyo twahoya ndo cokia ngatho Amen. Bye bye. Bye bye. Shalom. Barikiwe sana. Amen.